ceceni ya Inoro TV. Ni gatho nyingi muno ni guthina mbe na guikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV. Matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩrĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Nyitagwo Michael Njengo mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri mũno makĩria bũrũri witũ wa Gĩkũyũ wa Rũma. Kũrĩa gwitũ mwĩmuto manjĩta Njenga Mbũino nakuo marauga no thayũ. Gukira ucio murigaini Daktari, good morning. Good morning. Handu turetirwo hiti koguo ni da murucini ni ndera hugukire ucio murigaini umwire ndi murathime na ndire hiti ne hiti ere haina he mutongoria urarugamire arauga Gikuyu uria twamwirorera inyuothe muhana hiti kai ni mukeguye ucio ru ndari goru ucio ri ni gukega ni kwaga umenyo ndari arakuukirwo ni maundu jabaira he mundu ranjeire ati ona irimo ni ikuraga ni he mwarimu wetagwo Mr. Magondo atuthomithagia biology na girigasha na chemistry kungiagira mwarimu ri Mr. Magondo athomithagia indo ciothe nginya githungu no specifically atuthomithagia biology na girigasha na chemistry lemwe riu no teacher on duty riu atwiraga atiriri tondu ni murokire tondu mwokira rucini kuri category ndenda kwaririria eat and grow category atiria ati we wira gu no kuria no kuria uriaga ugikuraga ko mandate ya murutwo ne guthoma niguo atwiraga ona kiriaga no gikuraga we no ndakwarire ona kirimo ri ndigikuraga no haika undu kamwe Njenga nyonete naga andu aria twaragia o turaria tukwenda gucoka thutha wa hema tondu angatiende tondu mundu ekurugama ageta andu hiti nama ndari na rucono ndari na thoni na ndaramaka na katiga uguo ona akauga ndange apologize I apologize akiuga I got nothing to apologize about it no go NCSC ne kojita yabe itengania na ngania maragwire uguo acio ni andu mena uiru muingi muno ti kurumana mararumana ni uiru ra matheruka kiria kingoro-ini yao indagita tatu ire ono tanageithania ri he kaundu njiguaga mundu ati ni atuhukire uguo ni kuga tajira na githungu nerere ni ukoragwo ukiriririe undu wagakinya mwisho koumaka subconsciously no is it it is so maundu maria ona kirikaniro ni kiugaga ngoro ni erutaga maundu out of the abundance of the heart the mouth speaks. Yes no riuri o ndanaria ati ni kuhongoka ruga kuhongoka ni ciugo ikoima utekubacirira muno no ne ciuma ukauga gai kai njugire uguo no aria na koria kamera ino kamera iko mundu angiaria akiaga thoni ri ntugaga atia ni atiganwo nake ni dinaigwa ndeto cio actually dithikagiriria ndeto cia bururi uri no retirwo hiti ndiroya ate ndiretirwo hiti ocio aranjetire hiti ri ni ndamugohera tondu ni oiru enaguo na ni gukiga aroria in fact areyuria kono atuike hiti iyo arari uhoro wayo yes
Yes. Rĩu nĩ ndanyita nĩ harĩa twathiaga gũtua maembe ũkaremwo na rĩruhĩte wega Ona ndikwendaga. Ona mama ona ti marĩa mecama. Yes. Warĩ hana gũthũka. Exactly. No na ndiwe no ratani hiti by the way. Ndithikagĩrĩria ndeto icio niĩ ndi. Tondũ na mũrimũ wetagwo atĩrĩrĩ wetagwo Mr. Kanini Njenga watũthomiragia. Arohurũka ũhoro. Mr. Simon Kanini. Mũthenya ũmwe natũkanĩire karũgano. Na kau nĩko tũkwenda gũcokeria mũndũ ũcio ũrĩa Njenga mwarimu wakwa atũkanĩire. We nĩ twarĩa ngima ihĩ nĩ icũngaga. Rĩu twambaga gũkĩrio na karũgano. Augĩte hĩndĩ ĩmwe wa rũhiti nĩ acerire ũmatho-inĩ wake. No agĩkora ngarĩ nĩ acurĩtie nyama handũ. Yageria nĩ yageria ĩkarũmwo hanini no ndahota kũgucia nyama. Indo they are hunters. Hiti arorire nyama wekiuga ona nduma mwega nyama ĩno. Ona nĩranunga. Hiti ndanathi mũno harĩa mbere ikĩkora ihiga. Ikiarĩria ihiga. Tari horo wa hiti. Ihiga rĩkĩaga gũcokia. Hiti nayo rĩ for once ĩkĩohega. Yaugire ihiga no aigua ona hakũnjĩtĩki. Na akũnjĩrĩria nĩ waigua ũrĩa ndauga. For once hiti yarĩ a student. Tũthomeitha gumia. Nĩguo tũingĩre tũthomithia andũ metereire mũno nĩ manjĩirie nginya kũria ciũria. Na by the way president nĩ akwaria ũmũthĩ Njenga hwaĩ-inĩ. Wa mbere ithuĩ tũkwenda atwehererie tu igoti rĩa nyũmba. Tondũ ithuĩ no twĩna pending bill. Rĩu nĩ wega ngwĩre njamba ya wĩra tondũ mũrata wakwa rĩu ndekweheria. Ti ũmũthĩ. Wathiĩ bunge nĩ ũkeheria. Ndathiĩ bunge nĩ mawĩra nĩ mawatho tũgakĩgeria gwĩkĩra in place. Nake mũthuri ti Rigathĩ nderwo Juma na Nyuki. Athiĩ kũgeithia andũ na Nyuki. Ayubu 14:5 no ndinaigua wega ngoro. Niĩ nĩ ngwenda igoti rĩeherio. Kanengerwo mbeca. Ayubu 14:5 ĩroiga atĩrĩrĩ Njenga. Matukũ ma mũndũ nĩ matare. Nĩ ũĩ mũigana wa mĩaka yake. Ũmwĩkĩrĩire mĩhaka atangĩhota gũkĩra. Atĩ matukũ ma mũndũ nĩ matare. Nĩ ũĩ mũigana wa mĩaka yake. Ũmwĩkĩrĩire mĩhaka atangĩhota gũkĩra. Ngai nĩoĩ Njenga ũkorwo wĩ thĩ mĩaka igana. Andũ aya maratũthĩnia gũkũ. Kohere ithatũ igĩrĩ. Kũrĩ ihinda rĩa gũciarwo na ihinda rĩa gũkua. Kũrĩ ihinda rĩa kũhanda na ihinda rĩa kũmunya. Andũ othe tũrahete itĩrĩ. Gũtirĩ ũndũ mũndũ wa gwĩka thutha wa mwaka ũmwe ũgatigara. Itha nĩ arahandire tiga gakĩgetha. Atũmwo 13 33. Amu Daudi nĩ atungatĩire Ngai ihinda rĩake na akua agĩthikwo hakuhĩ na maithe make. Akua agĩthikwo hakuhĩ na maithe make. And by the way, nĩ debate tũrarĩ nayo ndagĩtarĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo cremation. Na ndĩrera andũ naigua Daudi athikirwo hakuhĩ nao. Daudi nerwo acinanĩirio na maithe make. By the way Njenga tondũ ikaraga nawe ũrĩa ũngĩhurũka mbere ũrĩa ũngĩ Julio nĩ andũ mũndũ ũrarĩ nake augaga atĩa no ende gũcinwo. Avana tiga gũcinwo ona mũndũ ndakanagucie thigara mũthenya. Kĩririkano thĩinĩ wa ibuku rĩa Koheretho ndagĩtarĩ ndĩraria ũhoro mwandĩki wa ibuku rĩu akaria ũhoro wa atĩ mũndũ wĩikaraga matukũ maingĩ akaga kũrĩa indo ciake na akaga kũenjoy indo ciake na akaga gũthikwo wega. Ũcio nĩ mũrume. Atĩ ona kaba angĩaciarirwo mũku. Akaga gwĩka atĩa gũthikwo wega. Nĩ Koheretho nĩ ngũkwa. I think it's 6. Nĩ na nĩ ũngĩkorio. Rĩu njũria kĩũria orota kĩu. Atĩrĩrĩ
ungikana karubeta kangikana nguoirwo ni guthiiri ukenda twike atia ni twore kamia ndai kana tuguthukia kariako hau ni gukorwo ndahariria kana na kohui to ningi mundu ndekwenda gwitwarwo thabari rere mundu ndagakinungire njira kaigua no ni mutikana njina ta ngware kubibio ni mutikana bebi ati ndurikage hau uguo ta itura igima raiguikage acha ndagitari karibu karibu sana Thank you. wakahe ulioko Ndio. ndio ni sister itu area ngoro karibu sana The mami wanyu ti sister. but then alika na my mom ni munalika na sister yako area ngoro Okay. De nyina na de tata guo. Tagwa Ngeshi na Jackie ali kule Bagoret. Karibu sana. Thank you. Ulioku. Ndio kuo wega? Andu maroiga ate mochemania naona gukuja. Ate economy ni thukite. Andu ni mararemwo ni kugura ngwaci na ngwaci ni irio njega muno. Mageka maundu make. Makaria mugate na mugate ti mwega ta ngwaci. Aikoro andu ni mararemwo ni kugura irio ri nimekuota guka gukuona ta ndagitari wira uikurukite muno toni ithuothe tari ungioka hau haitu Nairobi Hospital Plaza harakoragwo andu maumitie ndagitari maumitie ite kinya nja andu uria metereire kinya kuu koridoini riu ungioka ona hau kianda ribaro ni kwa mandagitari hau pharmacy ukora andu atatwana andu atatwana metereire na hau hararagwo raini uguo so kwena economy ndiye kana economy kana no mwena wa wega wa mwirika ni maundu mothe ndiye macio mangi hihi ni mega no mwena wa health then what ni atia tukuona kahinda geguka angikorwo when our health seeking behavior yathiuthi ni undu wa kwaga kindu gitagwo purchasing power ya guka kuona ndagitari na insurances ici ciothe irakianiririo guku bururi uyu kumanagia na riu na miaka 10 eguka what are the dangers one tutiguikara miaka 10 uguo economy ni gucoka but patience tugikara uguo riu tukuona maundu tutari tuona tondu uria twatwikaga ati kana ni kageire na fever nikahaire wagatwara thibitari gakorwo gakiambiriria kugia no rugari wa mwiri kaheo dawa riu no igwa nyina ari ikarago mucii kinya handu kindu kingira twikire ni tonsillitis riu twikire pneumonia mwana ucio ni wa gukua so tukwambiriria kuona higher mortality rate cia ciana cia timia tondu matihota guthie kuria mabati kuherwo ciana cia andu othe ria mortality tatwira terere tondu no ketukarageria maundu ma bururi na turera atumia riu na arume moke tondu twerekeire gutonya ndeto cimegi ira ri niturarurire disruption ya githomo na turona kwina ciana itarathoma na turuga tukare ha thogora munene muno guciona ni ororitie kiuria kiu ni undu wa maundu maria magithomo matarahinya tukona ati matuku meguka kindu miaka 10 tukuri ha thogora munene muno tondu andu mangiathoma matinathoma kiuria giki gigoka uguo iga hihi economy kurwo ithi kana kwina mathina megi andu kuremwo ni kuri hari ni thina uriku tugucoka kuona again reke njuge ati tondu ni kuroneka economy ni rathiire hihi he mundu ureciria uria kwambatia ke economy so we hope ati ndiguthie thi no yathie thi tukwambiriria gucoka na kuria twari mirimo ya TB you know ciana na itira immune kwage nduna mutwara njanjo niagire measles niagire flu riu ona kuheana gukinya cia you know ciana ni ikuria thina muno na especially ciana na atimia na andu akuru muno tondu acio nio immunity yao ikoragwo etari vulnerable groups kuri andu maroka ukuga atiriri ukabangi ukite gatene kwa andu maroka mari acerere wakora ringi murimu hii ndu wakwa gohoti ugakora wa contact cancer kana uguo ragweta immunization kana na mutumia nio handa kwa andu maroka ukona uyu
nä må cerere korwo kä te tene nä tå rangähota kå må thondeka rä u rä fortunately or unfortunately hakwa rä andå arä a nyonaga nä marä kanyamå koguo maticeragä rwo but nä kå ä kaine atä atimia for example reke tuge ta cancer ya cervix rä u handå ha må timia angä onirwo tene rä more than 50% mokaga macereirwo må no already na gũgũthio gũkĩhaga tondũ economy yathi ũguo noguo gũkwaga ona na kũrĩa mathibitarĩ ũrĩa andũ mangĩrorwo kĩndũ twĩtaga vili so ciathiĩ ciagĩte ũguo maũndũ marĩũkaga ũndũ tũngĩahotire gũthondeka rĩ nĩ wa kũrĩire mwĩrĩ kĩndũ ta cancer diabetes tũngĩahotire gũcontrol kĩambĩrĩria maũndũ macio moke marĩ rĩu kĩndũ twĩtaga beyond help tugage atĩ ũrĩa twĩraga andũ tene atĩ I wish wokire mweri ũcio ũrathirire kana mwaka ũcio ũrathirire no rĩu ĩno cancer rĩ ikinyĩte stage 4 gũtirĩ ũndũ ingĩgwĩkĩra but ndigwĩcia economy itũ nĩ gũikara hau ona no kaũndũ kega njenga atĩ kwaya gũkorwo kwĩna mũndũ ũreciria ngĩikũrũka ũguo no nginya makorwo kũrĩ andũ mareciria Kenya tũtirĩ akĩgu gũtiakĩte economy akorwo nĩ njĩni wakahe oiga nĩ kwega ndagĩtarĩ ĩrĩa twarĩ nawe haha rĩ njenga hitũ kĩambĩrĩria tabarĩra wa mũthĩ tũtanatongoria rĩ he maũndũ monekire thĩinĩ wa messages citũ maya the following wa mbere rĩ nĩ atumia makiuga atĩrĩrĩ njenga pelvic nĩ ha pelvic nĩ njohero na kĩanda kuma njohero ihĩndĩ rĩrĩ o hĩndĩ makauga atĩrĩrĩ general symptoms iria cionekire nĩ pelvic or lower abdominal pain nĩ gũtura nĩ kĩu tu njenga rĩ gwĩtuĩka atumia aingĩ mena thĩna wa irregular and painful menstrual bleeding kahinda kao ĩngĩũka nĩ rĩrĩ abdominal kana kũnunga makanunga njenga nĩ wonire ũguo vaginal what is that order ĩngĩkĩrũka nĩ rĩrĩ nĩ ruo makĩrona kĩmwĩrĩ pain during sexual intercourse na harĩ kangĩ rĩu ka mũico angĩrĩ kwakua handa na nĩ ũkĩo kiugo gĩa Gĩkũyũ ũrĩa kiugaga nĩ kuuga atĩa angĩ ũhoro wĩgiĩ miscarriages rĩu rĩ ndũkĩhe state of health speech yaku rĩu bajo maũndũ marĩa atumia mandĩkĩte rĩu tondũ nĩ maingĩ mũkwenda twambĩrĩrie ha kana ngũgwetere kamwe haya tũkĩambĩrĩria rĩrĩ kĩnyambĩrĩria na thutha difficult harĩ atumia kuhanda makaremwo nĩ nyarageria ena wa mũnyanya ti atĩ gũceraga ena mũthuri ka wa mũnyanya nyũmba mweri no ngĩmwakahua akakuhanda nĩkĩ kĩu kwaga kuhanda rĩ nĩ kuga atĩ andũ nĩ monanĩte kĩmwĩrĩ mwaka mũgima na kuonana ti kĩmwĩrĩ ti kuonana juma na kiumia nĩ kuonana Jumatatu Jumatano Jumaa ti gũikara atĩ ndũgaikare thikũ ikĩrĩte ithatũ mũtonanĩte kĩmwĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrenda kuona mwana kũgĩa mwana na gĩtũmi nĩ tondũ itumbĩ rĩrĩ kuma rĩa mũtimia rĩikaraga 24 hours rĩgakua koguo hangĩkorwo hatarĩ sperm hau ĩracera rĩu nĩrĩo rĩra mweri ũcio tu sperm ikaraga ta thikũ ithatũ ĩrĩ muoyo koguo no eterere thikũ ithatũ nĩkĩo tũrauga atĩ 3 days gũtĩrĩria more than 3 days mũngĩkorwo muonanaga once a month hĩndĩ ĩyo no wage kuona nda so kũnyita nda nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ hauma sperm na hauma itumbĩ ciahutania hĩndĩ ĩmwe haya nyambe njĩre athuri atĩ andũ aingĩ matohaga nda 50% reason 40% reason nĩ mũthuri wĩna thĩna na matige gũtindaga makĩhũra timia kana magĩcambagia timia ũyũ mũtumia wakwa ndagĩa mwana matarĩ mararorwo merwo o nĩega so 40% nĩ mũthuri 40% nĩ mũtimia 20% manyitanĩire he mũndũ
Gatagata-inĩ kao kaundu kanini uyu na uyu eri. So riu thie kwa mutimia mutimia anyitaga nda itumbĩ rĩonana na sperm. So mutimia kwa kuoha nda nĩ maũndũ merĩ. One, either ndaruta itumbĩ, uguo na arĩa matarutaga matumbĩ usually makoragwo na period iraruga ikĩrũgagĩrĩria magaikara ta mĩeri igana ũna matakuona period. Two, no akorwo nĩ araruta itumbĩ no rĩtirakutania na sperm. Reason being itumbĩ rĩrĩ kuma ovary-inĩ rĩthiagĩra kĩndũ gĩtagwo fallopian tube, nayo sperm yaikio njĩra ya mũthamaki ĩkambata ĩgakora itumbĩ rĩu fallopian tube ikahutanĩria hau, na atimia angĩ fallopian tube nĩ ciehingire, nĩ magĩire mũrimũ wa hingire fallopian tube. So mutimia arĩ maũndũ merĩ, either ndararuta itumbĩ kana itumbĩ rĩu rĩtirakinyĩrwo nĩ sperm. Yeah. Harũ marauga mĩrimũ ĩno andũ marwaraga kuonana kĩmwĩrĩ. Yes. Chlamydia. Yes. Rĩu ĩyo nĩyo wa gonorrhea, chlamydia ona E. coli, icio nĩcio ituraga mahira kũrĩa nyũngũ ya mwana igathiĩ ikahinga kũrĩa mĩkiha-inĩ. So blocked tubes nĩyo ĩtũmaga rĩu ĩngĩhinga then nĩ ũguo. Ũcio ũngĩ nĩ mũndũrũme nake akorwo ndarĩ na itumbĩ. Mũndũrũme arĩ maũndũ maingĩ. One, no akorwo ndarutaga sperm. No aruta semen. Semen ti sperm. Semen nĩ akũhota no ndĩrĩ na kĩndũ nĩ blank. No ta tũmaĩ twa tap. Tita tũmaĩ nĩ semen. Ndũkamũmene mũno. Acha nĩ kũrĩa ndũrĩa. So no akorwo ndĩrĩ na sperm. Okay. Araruta itarĩ sperm. Kĩndũ twĩtaga azoospermia, ũguo nĩ kuga ndarĩ, kana no akorwo na tũnini tutaraigana muthuri no nginya angĩruta semen no nginya in every ml hakorwo habatiĩ gũkorwo milioni 20, no gũtuĩkaga ithano no ihote wĩra, no ciendaga kuma milioni 20 kinya na kũrĩa vote. Ucio nĩ healthy. Ucio nĩ healthy. No angĩkorwo arĩ na gũkũ kĩanda gĩa 20 kana especially kĩanda gĩa ithano ucio ndangĩhota gwĩka ũndũ. Okay. Haya. So no akorwo tinjiga gũtirĩ kana tinjiganu kana ciarutwo rĩ cikorwo ciĩna ciongo no ĩgĩthiaga ĩteng'eraga na kĩongo na mbere, koguo kĩongo kĩu no gĩkorwo kĩbacũkĩte kana T sharp gĩkorwo kĩ blunt, you know, ĩremwo nĩ gũteng'era. So na tekũringia atĩ icokaga na thutha. Atĩ ingĩ ningĩ ciagwo igakĩgĩrwo hau. Rĩu ici so either gũtirĩ kana nĩ nini kana nĩ abnormal yo yenyewe kana ndirahota gũteng'era, ndirahota gũthiĩ, tondũ ĩthiaga actually njani nene mũno harĩa ĩigagwo njĩra ya mũthamaki rĩ nĩguo gakora mũnyanya wa itumbĩ nĩ kũndũ kũnene mũno ĩthiaga. So no nginya swim ne gakore ĩngĩremwo nĩ ũguo. Okay. Ũngĩ no akorwo mũthuri ũcio araruta semen mata, you know, ũndũ mũmata ũndũ sperm ĩraremwo nĩ kwĩruta ho, viscous ũmata mũingĩ ĩkaremwo nĩ gũthiĩ. So kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũroraga ma mũthuri. Angĩkorwo ndarĩ na sperm, azoospermia, rĩu ũcio no ũndũ ũrĩa tũtangĩhota gwĩka ũndũ. But no akorwo ndararuta sperm tondũ nake rĩrĩ no akorwo njĩra yake nayo nĩ ehingire na mĩrimũ ũyũ ta ya mũtimia, onake gonorrhea njĩra ĩrĩa ĩrutaga tũmarakomania hamwe. So angĩkorwo nĩ ũguo nĩ kũrĩ ũrĩa tũroraga kũrĩa thĩinĩ wa testis ciĩtagwo atĩa? Testis. Ukarora kuo kana kwĩga sperm. Tuita mbegũ. Haya, kũu mbegũ-inĩ kana kwĩ mbegũ, ĩndĩ no ũrore. Kũngĩkorwo gũtirĩ rĩu ũkĩmenye biũ ndarĩ mbegũ. Hĩndĩ mũndũ nĩ ultrasound ya kũhũrwo. Ĩndĩ yo nĩ kĩndũ gĩikagio gĩkaruta. Ultrasound ndĩngĩkwĩra kana kwĩ mbegũ kana gũtirĩ. Nĩ kũndũ ũkũgucia ũrore na microscope wone kana kwĩ mbegũ. So angĩkorwo ndarĩ mbegũ gũtirĩ ũndũ tũngĩka. No mũndũ wothe ũrĩ mbegũ rĩ kũrĩa tũngĩhota gũteithia, no tũhote gũteithia
ici gutengera no tuhote guteithia viscosity no na rĩngĩ no tu advise mirire niguo cingaingĩhe. Okay. Nĩ harĩ ndenda hau ha mirire. Yes. Nĩ harĩ kĩndũ mũndũ mũndũrũme ũyũ ekwĩrwo rĩa kena to na gũkũ makĩgũra mĩtĩ yendagio gũkũ mĩkobero ukaigua mũndũ arĩa njũgũ kilo 8 ucio ngĩangararĩa mbegũ cia marenge rathiĩ na barakĩrĩa mbegũ cia marenge nĩ irio irĩkũ? Is there anything specific ati ũngĩra mũndũrũme especially kunyua muno njohi na thigara muno irio ici ngĩrĩ nĩ arĩ healthy diet ere maboka actually tondu no kuo kumaga indo ici cietagwo folic acid iria itumaga sperm ĩngĩtura rĩ ndigakorwo ĩrĩ thũkanu so maboga arume nĩ marĩ maboga maingĩ na arume again ngwĩciria nĩ njĩraga arume o muno matigathiĩ mũndũ wothe ũkwenda kũgĩa mwana ndagathiĩ sauna na steam bath ici na steam bath tondu guo nĩ kuga atĩ nĩ aruga sperm ciake sperm cituragwo 2 degrees below body temperature ĩngĩkinyia body temperature actually nĩ kuaga so that's why ona mĩhumbĩre ya boxers andũ magekĩra iria loose iria na nĩkĩo test cikoragwo cihangĩte niguo cikahũrwo nĩ rũhuho kũngĩgĩa heho mũno rĩ irio ũrĩa cicokagia cigekũnja cikecokio rugarĩ-inĩ kũngĩgĩa rugarĩ cikerekia but if you ũngĩcitwara kũrĩa steam-inĩ na sauna-inĩ na boxer citagia mwĩrĩ-inĩ rĩ nĩ ikũremwo nĩ sperm nĩ ikũremwo nĩ gũturwo sperm njega. Wenda gũtwĩra we are just mammals. Yes. In fact, kono muthiage o uguo thenge ithiaga no itago tubeless. That is the normal thing. Arumere ni mabati gukoma na nguo cia thĩinĩ. As long as it's very hot. Tikindu gikumutua very hot. Twana twaihere na ne twari kaundu kau jenga imwe. Athuri makenegena na guko hindi no marangi maria ciana citu cia ihe makauga marona nĩ tũhiũkĩte mũno ũhoro wa kuoha ciana diapers kana nabĩrĩ ciana cia ihĩ no itũme kana gakahĩ kau gagĩtuĩka mũndũ kagĩa na onje ndeto cia mbegũ cia o mũndũrũme ciambagĩrĩria after 2 years so hatirĩ thĩna kĩhinda kĩu arohwo na petit problem. No ndagagĩtindagio nayo atĩ na mathugumo maingĩ na things ndũ itaithu tũgĩkũra rĩ twarekagio njanjenga no gĩcati no rĩngĩ andũ maraikara kũndũ hihi kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩndũ kĩega. Okay. Haya arĩa angĩ rĩ ruo so nĩ twera na andũ mataranyita nda mathiĩ erĩ marorwo ti ũmwe mathiĩ erĩ koguo ti mũndũrũme na timothy ndanagia mwana anga kundu kũngĩ mathiĩ marorwo marĩ. Yes. Tau mangĩũka gwaku no marorwo kũrĩ test iria ndĩmatũmaga. Okay. Sawa. Yes. Iwe ngĩrĩ atumia nĩ maranegena rĩrĩa marona kĩmwĩrĩ atĩ makaigua ruo. Gũtibatiĩ kũigua ruo gũkĩonanwo kĩmwĩrĩ. In fact nĩ ti wega kũigua ruo mũndũ akĩonana kĩmwĩrĩ. Thĩna ũngĩkorwo rĩkĩ? Depending mutimia mwĩthĩrĩ no akorwo arĩ na kĩndũ ta infection tarĩu angĩkorwo na kĩndũ gĩtagwo yeast na kũu thĩinĩ nĩ aiguaga kũrarakwo mũno na no aremwo nĩ kuonana kĩmwĩrĩ so no akonjera mũthamaki na infection kana na ma infection ya chlamydia macio mothe marehaga inflammation nĩ maheaheagia so mutimia no akorwo arĩ na infection no akorwo arĩ na kĩndũ ta kĩrĩa twarĩrĩirie mũthenya ũngĩ gĩtagwo endometriosis so that gũkũ thĩinĩ wa pelvis lower abdomen rĩu kũiyũire
pocket cia thakame rĩu so muthamaki angĩingĩra ringĩ nĩ akũigua ruo. The other thing mũndũ yangi angĩkorwo nakĩo nĩ kĩndũ ta fibroids tondũ no ikorwo irĩ njĩra-inĩ rĩu aringithio igatura. Also infection ici cietagwo pelvic inflammatory ici cia gonorrhea na chlamydia STD nĩ ituraga maguta mahira na kũu thĩinĩ ũndũ mũndũ aturagwo mũno mangĩonana kĩmwĩrĩ. So andũ aya either nĩ infection kana nĩ indo ta endometriosis irarehe ũritũ na kũu thĩinĩ kana nĩ fibroids andũ aya. Rĩu tuoka andũ akũrũ arĩa makinyĩte menopause rĩu njĩra mũthamaki nĩ twĩkaga dry. Tondu hormone etagwo estrogen ya mutimia ĩrĩa ĩtũmaga mutimia atuĩke utimia nĩ thiraga. So njĩra mũthamaki ngwĩciria ndanauga rĩngĩ haha njĩra mũthamaki ĩkaga maũndũ matatũ. One, ĩgatuĩka very dry, ndĩraruta kĩmira kĩrĩa ĩrarutaga komagara. Two, skin ĩgacekeha ĩgatuĩka thin. And three, ikaremwo nĩ elasticity, ikaremwo nĩ kwĩgucia, ikaremwo nĩ gũtandauka. So maũndũ macio matatũ nĩ magũtũma mutimia aigue ruo akĩingĩrwo akĩhutio nĩ mũthamaki na ona no aconoke ona no rĩngĩ ona no ũrĩa thakame agĩrwo ruha. Koguo mabatie gũtendera acio arĩa yangi nĩ marorwo nĩkĩ kĩratũma maigue ruo no akũrũ rĩu answer nĩ gũtenderia njĩra ya mũthamaki. No kwa elemento ti mento. I mean mento yũkaga tondũ nĩ waturwo mento but ndĩambagĩrĩria mento. Ile generere jenga kununga. Na nĩ kĩũria kĩrorio mũno. In fact ona haha ndĩna ciũria ta inya. Good morning, please help me. Nĩnemetwo nĩ gũkorwo makĩrĩ gĩko-inĩ kĩrĩa kĩa ũhiki nĩ ũndũ wa mũtumia wakwa kũnunga. We are unable to have sex because of the odor that is coming out. But the most interesting thing is that he can't feel it. Ndaraigua mũnungo ũcio no mũthuri nake akauga nĩ arawĩigua. Ũngĩ nake akauga good morning, please ask daktari, after my periods I have a discharge that is very very smelly. What could be the problem? Nake ũcio ũngĩ akauga have njĩra yake ya mũthamaki nĩ ichi na nĩ anungira kaigua nĩ aranunga. Ici nĩ gwĩthwa ichi nĩ mwĩthwa. Haya, maũndũ merĩ, one gwĩthamba na two infections nĩcio itũmaga na kũnunge mũno. Tarĩu mũndũ angĩkorwo na mũrimũ ũrĩa wĩtagwo gonorrhea ikare thĩ ũguo nĩ mwahota kwambĩrĩria kũra. Nũnunga ta thamaki. Ũcio nĩ bacterial vaginosis. Fortunately gonorrhea rĩu na chlamydia, gonorrhea ti very common, nĩ ta cia kaikũrũkire. But rĩu kũrĩ kĩndũ gĩtagwo bacterial vaginosis. Bacterial vaginosis nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ vagina njĩra ya mũthamaki nĩ koragwo na bacteria ciayo very good, ciĩtagwo lactobacilli, cirutaga acid kĩrĩho so that gĩgacina indo iria ciothe ingĩkuhĩrĩria kũu. So harĩ ka acid kanini o mũtimia anungaga. Gũtirĩ mũtimia ũtanungaga ũtimia. Kũrĩ mũruki wa mũtimia, o mũtumia nĩ arĩ mũruki wake. No ti mũruki ũngĩenda kweheria iniũrũ, you know. Tikihera, yes. Na ĩyo nĩ tondũ wa bacteria icio ciĩtagwo lactobacilli cikaraga kũu cigakũra kũu. So bacterial vaginosis nĩ kuga atĩ for example wanyuire antibiotics nyingĩ mũno kana ũkĩgĩa yeast nyingĩ mũno, kinya ici lactobacilli cigĩthira
ciathira ri guku gukiingirwo ni angi metagwo other bacteria a bacteria maritwa metagwo Gardnerella riu acio mangiingira kuu ri maturaga kihera kingi kiuru muno so that die ndathi kuria kwendagio thamaki buthui but gutwikaga ni ta fish smell no mutimia no amenye ni bacteriovaginosis tondu ni akuruta ki discharge kiriho kihiana between cream na green ki discharge we kinugaga uru muno so yo ni abatie kuona na ni abatie kwinungira riere ni abatie kuona ati discharge no tijega na first the Kenya bejuge discharge ria no ya mutimia discharge no ya mutimia ni white completely white flow agatairia na dire makumburu na mucus yukaga thiku igire tu hindi ya ovulation riria itumbire rauma riri ringi ni iria aidha iria ritweku kana iria ritaritu no tire mata na ritiranunga so ungikorwo discharge ya kumutimia ti ya white nekorwo na makumburu nekorwo ni ranunga kaundu please eyo ti nomo thibitari no gutimia mutimia wothe utakinyite menopause ni arutaga discharge yo na no nginya amirute na niguo riu ni ta mwiri ukoragwo ugethamba niguo njuga mwiri urethamba so that is normal no engikorwo ti white ingitwika yellow kana twike green kana ambiririe kununga kana ambiririe kugia makumburu iyo ti njega iyo ni twarirwo ndagitari so no akorwo ni bacteriovaginosis iramunungia no akorwo ni yeast nunga kata kindu kigagatu fermented otairia imata tairia rimata so no akorwo ni mirimu mingi muno iratuma kununge naku then I'll tell you two things that are very uncommon na ciana ukagwa kwa wabici. One ni wairitu maikagia tampon ni kanyamu gaikagio thiini wa njira ya muthamaki niguo kanyitirire thakame atimia mwene mariganagirwo gakorira ku agakenungai na tondu ekire na ariganirwo ni kuruta na tondu njira ya muthamaki niri how shall I say niri kona nyingi kungihitha indo tuga tusho tusho ngona riria muthamaki araingira ni wonaga ingagira tusho nyingi so ona kau no kehithe naku na gature kuo kehithe na tore anungaga tondu ona haria ariumagira period eriumaga igagatigo ona hau rugito-ini ni wabatie ko karutwo angikorwo ni anunga ni ona tutikoragwo tutiwe niko tondu ona ndoya ati ni ariganirwo so ni ugithie kurora ngakora kuria kuri indo ngakiruta ngamwira one kiria kiranunga so acio uga maundu mere kauna kamwe wakere ndanaruta kindu giki gitagwo CD ya rume kiriganire na ku for a long time akanunga muno ya tinikire ya tigirwe yothe I think mundurume angiaga kumenya ati ni auma nayo no etigwo naku so dauma nayo mwakorwo ikare ni ariganira na like uguo touga kwetu nju nyingi no yurire naku hekretagwo menstrual cups so riu for anybody ni guka kwa menstrual cups for anybody riu ni kurehe munungo muru muno actually so touga infection na foreign bodies nicho no tutire turakinya kwa hygiene o hanini ketucokeria uyu urauga makionana kimwiri na mutumia wake we akaigwa munungo nginya akaremwo ni go perform but arauga what's very interesting is she doesn't seem to feel to smell it mutumia we sawa no muthuri ni araigwa woi dewe reke tume na njira muthamaki tuke guku irima-ini cia tumutumu na in fact icio nicio
itumaga andu manunge muno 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 icio ona ti mirimu ni gwithamba tu hygiene tondu uria ciikite ri kuri irima cia tumutumu kuri kirima kinene ni hari mukuri then kuri karima kanini then ukaingira njira ya muthamaki mwena uyu ngitaguo hari kirima kinene then mukuri karima kangi kanini njira ya muthamaki naho hari arugongo hari iguru piu ri hari clitoris gomito clitoris tondu dio na ritwa ria gikuyu ria gitagwo nduri wathomithia ni gukwira tohera riera iniri no tugukuruta ni tukwatoka ndari wathomithia ke kurwo no kiho lewe how so what happens mutimia ni ari uthithino na maguta maingi muno hau njira-ini cia muthamaki ari ma discharge maya arakiruta na no makinyire monana na muthuri atigirwo indo ingi hau so demwe ciokaga cikeamba haha mukuri between njira kirima gia tumutumu kiria kinene na karia kanini hari kimukuri kinene muno hau agatigirwo tonga in fact kodo onani mokaga ndathi kumarora ngamba gwika uguo because in between hari kindu ta kimaguta kia white kia yellow de mutire muona ndeto ta icio inyue no riria ithuĩ twari anini kuri twana twagiaga kimaguta haha on the neck muhura muhura ni mumu giki ni kindu soft ni ta mamira mamata kindu kinugaga so much ungika uguo ona ni ukwambiria kweheria na giukande kuigua taranuga no age kuigua tondu you see no ginya heheranire niguo aigue so na riu haikaire uguo riu no ginya kirute nguo ya thiini to riu noka kwa ndagitari yes riu atimia please methambe hau ndauga clitoris methambe hau megwithamba atia na thabuni na tauru iria wikumuthaga nayo kuria kungi guothe uria wikumutha no kundu kugu very soft no wikuhwo kweli nigo gutiguo ta ikinya no nigo na ithaha no nigo kuhwo mutimia aka make sure ati hari a clitoris ni athambia piu tondu hari na tiate ni giko kiumire na njira-ini ni thigino ni maguta maria mutimia arutaga na ari angi kwanja mari maingi muno na ndeto riu cia kuonana kimwiri ma discharge indo nyingi we itukanite so no nginya igathambio hari clitoris hathambio piu acoke haha irema-ini cia tumutumu between kiu kinene na kau kanini a make sure ni athambia na mwena uyu ngitaguo no ndagathambie njira ya muthamaki iyo ndinamwira thambie ona hanini please ona ndagaikie douche ndageke undu thiini wa njira ya muthamaki riu iyo no erirwo ni ndagitari aikie kindu tondu kwina problem so nietha haha nja niho harehaga thina muingi muno so please atumia aria othe marathikiriria ni methambe na thabuni tondu ungiaga gwithamba na thabuni ni wake bande oria wethambaga naguo mwiri ona wake bande please no problem na mai tu na mai tondu ungiaga guthambia ni kimaguta ni torio ngigeria guruta maguta na mai matheri ndiraigua ati marerwo matigethamba magethamba na mai matheri thiko ici which is weird tondu ndungihota kuruta maguta macio na mai matheri so thabuni wenda kuga methambe ta ndagika cigana ono igire kana ithatu no ma make sure how on a daily basis ni meheria kimaguta kiu hagokagia rucio hagokagia ne torio ngiria irio na wage gwithamba kanua yes cigutura cimatagirira so na haria no nginya macio meherio on a daily basis so it's daily hygiene yes o muthenya yes hagina marero ati agethamba arikia kuna kimwiri orio to nginya kuonana kimwiri tigiko immediate na andu aingi especially andu marenda
kuona mwana kugia mwana matikarugage matikona yake mwire makaruga maumite urire tondu hau ni undu ungigiria tondu wauma urire ni ciambiria guitika. Yes. Hanini. Yes. And this is very important kuri aria ona marageria kugia ciana. Yes. Tondu ni icio ni imwe cia ciuria iria irorio haha muno ndona mo haha rauga mageretie kugia mwana. Nilijifungua nikiwa 36. Icio niyo nigukuria later. Tuko na watoi wawili na sasa nimetafuta mtoi for the last 6 months na sijapata. Mundu rageria kugia mwana. Andu mena mahenya maingi muno niturikie tuthiete tondu nguthia mutumia ni authia kiama ungi nake mauma na ihenya. What is the procedure Kenya beguri na ithogo, what is the procedure when making love and we want to have a child? Ni mutaratara uriku hari muthuri na hari mutumia nitwarikia kuonana kimwiri niturenda kugia mwana immediately twarikia kuonana kimwiri mutumia ageirwo gwika ate? Gukomo hau peacefully. Tabati kuroga kuborire. Akome hau peacefully for about half an hour, 1 hour. Akirete tu. Jagati ka ndio yugo tondu ariri. Nenda-ini ici tukoragwo nacio. Yes. Wigua makiheana irira. Na ko irira nyingi muno kuria TikTok na kuria kungi. Makiheana ati warikia o uguo ucomuke uthie withambe no thugume. Yule kiuria ati mwana ni kuoneka kweli. Na dagitari uratwira between half an hour to an hour. Ati horere ona neguo rere, you see, eu mundurume ni aikia spam njira muthamaki. Dida ngirora bica ha. Regina twikirire bica icio negucionete ni akuhota kurehe what I want. Njira muthamaki ni kirima kihiana uguo githiete ona kuu thiini. Alafu hari cervix ugana muromo wa nyungu. No marire muromo ucio ubati guko urorete na kianda. So gwiciria gwatwire twate andu makienda kugia ciana monanage kimwiri mutimia akomete na ngara. Tondu riu mutimia akomete na ngara ri sperm cia muthuri citagwo ciaitwo njira ya muthamaki ri riu cervix ni hwe cuthiriirie riu ikaniriria ci haha nayo irorete na guku. So riu ni ikuhota kwambata into that cervix cihote guswim njira kuria njugire njira nene muno maguthie daihu. So angiko ciaitwo haha nawe wokira ri wi mutimia ri wokira ri no guiteka citeka cigaitika immediately. I mean ugiukira immediately guti hende itaitikaga na thutha ucio no ireitika tondu kiria githiaga ri ni sperm cihota guswim nicio ciambataga. No semen itigagwo hau. No semen is a medium. Riu yo no ireitika inu data but no nginyo he sperm ici chance cia kugeria kuingira cervix niguo cihote kwambata. And you need about half an hour niguo cihote kuingira nako. Akome na ngara kana akome na nda. No akome ari atwiraga makome na nda. Tulithie medical school kuri andu mari dauga mundu mutimia akomete na ngara ri normally 90% of women cervix ciao cirorete na njira ya kioro na thutha. So sperm citagwo hau haria cervix iri. But some people about 10% me kindu gitagwo retrovert. Retrovert ni kuga ati handu herore na gukuri irorete na kwa mathugumo njira ya mathugumo. So mungiona na kimwiri citwo haha ri guti hindi igakinya haria o ciambate. So andu aria mari retrovert ri riu acio tumeraga atiriri no riu no nginya urorirwo ni ndagitari wirwo ndungimenya ka wi retrovert ungiko wi retrovert ri riu muona na kimwiri ri
utagukira utaikarite thi ukarol ukegarura ugakoma nada. Okay. Niguo riu ciuke niguo ici citeke na kuria kuri njira ya bladder niguo nayo cervix icihutie. Okay. So atimia aria meritovat riu muonana ukarol ugakoma hau another half hour 1 hour. Kuguo iga ringi onako nigutuhete itumishi atumia kuremwo ni kuoha ndari. Yes. Iyo no ikorwo iri also. Yes. Kuno komatina thina no ni. No ko in fact no litrovati na mona na gakimwiri kawaida na igageitika na cervix irorete na iguru. Okay. Haya. Tuthie na mbere. Iri ngi nayo ni riri. Irregular or painful menstrual bleeding. Irregular. Mutumia are in the reproductive age uguo ni kuga reke tuge miaka 18 tondu na kuria ari munini no skip periods. Kuma miaka 18 ri kinya riria gakinya menopause between 45 na 55 uguo ri mutumia angikorwo ndari nada na akorwo ndarahuthira hormone ciracenjia mwiri ni abatie kuona period o mweri kuga mweri ni kuga ati ni kuga ati between 21 days na 35 days. So mutumia agiona period mweri imwe wa July tutaraga from starting to starting. Yes. Agiambiria mweri imwe ya July acoke ambirie mweri 21 wa July ni okay. Okay. Agiambiria mweri imwe wa July gacoka kwambiriria ingi o mweri 4 mweri 5 wa August ni okay. Anything between 21 to 35 days, 21, 22, 28, 30, up to 35. Yo ni normal. So that is regular. So mutumia othe orona uguo ri ni arona regular. So if it goes out of that, it okay abnormal. They ni irregular. Igithie beyond those days. Painful. Then mutumia abatie kuona period thiko between 3 days and 7 days. Igikira 7 days ni aigiha muno. Actually igikira 2 days ni anyiha muno. Okay. So those days they irregular ni twera noguo makwenda kumenya gitumi kia irregular mekwenda bo no kwa mekuga irregular. That is irregular periods ni cio lidio muno. So mundu othe ora skip period kuroga day 35 kana ona periods every 2 weeks, there is a problem na ni abatie guthie kuroro niki kiratuma problem yo ingire. Tasokeri oyo arauga hai naitwa Esther. Nilijifungua mtoto nikiwa 36 years. Yes. Na kuanzia hiyo time sijawahi nyesha. Hiyo ni shengi ya kuwa ndaliona period kamweli. Sijawahi nyesha tena na saa hii niko 42 years. Je, hiyo ni menopause? Nisaidie please. Agire mwana na miaka 36 na immediately agia mwana ndaliona kaida gake kamweli na kyo gyaka atiriri, good morning, I'm 22 years old. I got a baby 6 months ago. Since then I've not gotten my periods. What could be the problem? Oh, 22 years is very simple. Mutumia ni alero tharo gwikara miaka iri atari ona period. Oh, immediately as agia mwana. Okay. It is supposed to be breastfeeding time. Okay. Koguo ucio dakabe kupaniki. Okay. No nero atiriri ati nwanyite nda atari ona period ingi. So ni menyerere. Tondu ni period nda enyitagwo itube riumaga riaga gutwika fertility rigatuma period riakua period ikauma. So oyo itube no riume na ritwike fertilized atari ona period ari ikora na ndo ingi. So ni arore ni emenyerere ati nwanyite nda. But kwaga kuona period for 2 years mundu ari kugia mwana tiodo abnormal. So agikorda rona na kimwiri ni eterere tu. No agikorda ni arona na kimwiri na chance ya kugia nda. Oyo gewamia oyo agire mwana ena miaka 36 yes. Na liwe na miaka 42. Yeah. Dali ona kaida gake ka mweri. 2 things there and ne akonidirire goche kopio
two things. One, no akorwo akigĩa mwana rĩ nĩ ableedire muno. Bleed muno ũndũ atĩ harĩa hetagwo endometrium rĩ nĩ hathirire. Kindu twitaga ashaman, hari kindu twitaga ashaman. Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ angĩgeria ona angĩruta itumbĩ rĩ ona rĩa kuwa rĩ gũtirĩ sponge ĩrĩa ĩturagwo o mweri ndaratura sponge ĩyo. Maybe nĩ ableedire muno hĩndĩ ĩyo. Kana maybe ari mũrimũ ta mũrimũ ta TB no ũtũme mũndũ akaremwo nĩ kuona period TB ya uterus. Kana no akorwo nĩ agĩkuhĩrĩirie menopause thereafter 2 years later. So she needs proper investigation. Okay. Hari kiuria kĩngĩ andũ mangĩona na kĩmwe rĩrĩa mũtumia arona kahinda gake ka mweri rĩ no nĩ rika rĩrĩ nini no henda Reke tũgũcokia na thutha. Andũ mabatiĩ kuona kĩmwe rĩrĩa mũtumia arona kahinda gake ka mweri. Dimera yes or no. Hygienically it is unhealthy. But is it wrong? Dikuga wrong kana right. It's unhealthy. Is it sinful? Digo jade behia. Why it is not healthy? Nĩ tondũ thĩinĩ wa nyũngũ ya mũtumia ĩkoragwo na sponge. Nĩyo ĩyũnũraga. So rĩrĩa arona kahinda rĩ nyũngũ yake nĩ kĩronda actually. Hĩndĩ ĩno ĩraita thakame. Hĩndĩ ĩno ĩraita thakame. Nĩ kĩronda kũu thĩinĩ. So mangĩona na kĩmwĩrĩ rĩ ona angĩkorwo tici twetaga gonorrhea kana sexually transmitted rĩ no akorwo nĩ kĩndũ o kĩndũ gĩtagwo staph aureus ikorwo njĩra ikorwo mũthamaki ngothi ya mũthamaki ĩingĩre na kũu na tondũ nĩ kĩronda rĩ ĩthiĩke atĩa ĩtware infection kũndũ ĩtangĩrarehire thĩna ona ũrĩkũ korwo nyũngũ ndĩrarĩ kĩronda. So that's the only reason. Kana gũcokia thakame na thutha. Thakame ndĩgĩcoka na thutha. Ndĩgĩcoka na thutha. Itekaga na nja. Ureke No, nĩ alright. Daima ndĩgĩcoka. Asokete. Return to sender. Ndĩgĩcoka na thutha. Return to sender. Ndĩgĩcoka na thutha no. Wewe ũgũka tukĩrora horo wĩgiĩ haha kina na inatumia makauga ati maraigua ruo na abdominal na pelvic makauga ati no horo wĩgiĩ pain. Ngwĩciria atumia nĩ akenu mũno nĩ kumathondeka. Na ciũria nĩ nyingĩ mũno. In fact ya painful periods akauga hujamaliza hiyo ya painful periods please. Nĩnjũĩ nĩ tũkũhutĩrĩria. He ũngĩ orauga mũthuri wakwa aitaga spams iranunga ũru mũno na nyingĩ. Tuikirie icoke kaida atarĩ kũnene. Setepno yake kama mogakwa. Ithi ndiraiguire okera prachinalia wanyu ati uroka kithio kwa gure broti gere unyitithanie. Niguoi, loka broti nyitithanagia na selective. Kunyitithania broti nĩ rĩrĩ, ukagura broti igĩrĩ cikuhanĩrĩirie cigatuĩka kĩndũ kĩmwe. Haya, Nĩ atongiraiguire ngira prachinalia. Uraugire ate? No ndagĩka nini kuma haha kithio ko shopping center. Barabara cia kũingĩra kũu nĩ nyue. Title deed cierede. Kwĩna neighbor na nĩ 50 by 100. Thogora nĩ 160. Ũngĩenda kuona broti ici, hũra thimũ namba 0704 000 111. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩroire wanatũkiria he hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio no we ndũhana mũndũ tũteithie gũkwĩhokaga tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka turirikanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *811*273#.
na ngĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio madaraka. Na ũgwacenjia kũragĩa moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge tondũ wa kũkinya tene. Ũrenda gũthiĩ kũu ũgaconorithio. Nĩndĩkĩtie kũmenya. Thutha wa gĩcanjama kĩa ũmũthĩ gũtirĩ gũtũgĩrio rĩtũgagĩrio. Ndingĩkirĩrĩria kuona hĩndĩ ĩrĩa Safi araikarania na mũthuri ũcio tondũ we arĩ wakwa. Inoro TV mũciĩ wa thinema mwaki ũrĩa o rũgano rũkũigaga na thuti. Asanti sana nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndenda tũthiĩ tũcithomete katwanjie na ũyũ ũkuga mũthuri wake mũthuri wakwa aitaga spams iranunga ũru mũno na nyingĩ na kĩo ngakauga atĩrĩrĩ good morning Kĩmũrĩ rĩrĩa tũkuonana kĩmwĩrĩ na mũthuri wakwa spams yake njiguaga cikĩnjina what could be the problem? Spams ya okay, the amount ya semen ĩrĩa ĩtagwo nĩ mũthuri rĩ ni between 2 ml na about 8 to 10 ml. Rĩu ĩngĩkorwo hau nĩ nyingĩ ĩngĩnyiha less than 2 ml nĩ tũnini. So semen ya mũthuri ndĩbatiĩ gũcina mũndũ. It is alkaline, ndĩbatiĩ kũmũcina ona hanini. So ĩngĩkonera mũcina rĩ nĩ mathiĩ marorwo erĩ two things. One, kana semen yake mũthuri na infection na kũu thĩinĩ harĩ ũndũ ũratũma akĩruta gũkagĩa na problem. Atiranunga ũru. In fact yongonera nunga ũru nĩ batiĩ gũthimwo. Nake ũyũ mũtimia rĩ nĩ abatiĩ kũrorwo nĩkĩ kĩratũma ahĩe tondũ ndabatiĩ kũhĩa nĩ sperm ya mũthuri. Take njũrie njenga kĩũria gĩkĩ. Rĩu rĩ mũndũrũme autagwo sperm what? Mũndũrũme kana gũkamwo kana atĩa? Athiaga kĩndũ gĩtagwo masturbation. Athiaga kwĩruta. Tarĩu mũndũ arĩa mataragĩa ciana. Mũndũ agĩkorwo matiragĩa mwana nĩguo tũrore mũthuri ũrĩa njugire tũraga cigana atĩa na kana nĩ irathiĩ ka itirathiĩ. Aikaraga between thikũ ithatũ. Matonanĩte kĩmwĩrĩ thikũ ithatũ kinya ithano. Wona aikara aitha thikũ ya gatatũ kana ya kana kana ya gatano agĩthiĩ aka masturbate akaruta semen. Egũka thibitarĩ? Egũka laboratory. Kwĩ laboratory kwĩ kũndũ gwa aigwo handũ. Yes. Arute semen nĩguo ithiĩ gathimwo. A directwo? Nĩ akwĩrwo ũrĩa gwĩka. Ni akwĩrwo ũrĩa gwĩka kũu wabici. I mean kũu laboratory. There is a proper cubicle kĩa ndeto icio nĩguo irorwo kana irĩ na infection kana ũrĩa ikĩhiana nĩ ikũmenyeka. Angĩkorwo nĩ ũndũ atakũnidi kũrutwo sperm njĩra ya mathugumo na semen nĩ inyitanĩte. So rĩmwe na rĩmwe ũngĩneana mathugumo rĩ no kuoneke thĩna ũrĩa uma kuo. Mathugumo mathiĩ magĩthimwo. The other thing ekagwo nĩ atĩ harĩa riumĩrĩro-inĩ rĩa mathugumo ma mũthuri karima njĩra ya karima ka mũthamaki nĩ harĩ swab. No ũikie swab hau thĩinĩ ũrute wone kana kwĩna infection. No ĩkũrutĩrwo laboratory. Nĩ andũ a laboratory marute. Yes. Ithimo. So kũrĩ maũndũ no athimwo semen, no athimwo mathugumo na no athimwo urethral swab. Haha marauga marahĩa rĩ bata ũcio wa mũthuri no ũkorwo wĩ acidic nĩkĩ gĩkorwo agĩkĩracina mũtumia? No usually mũthuri arutaga alkaline. Mutumia nĩ gũkoragwo rĩ acidic. Angĩkorwo mutumia arĩ na ũndũ njĩra yake ya mũthamaki ĩna gathĩna rĩ kana akorwo nĩ indo ta ici tũgwĩtaga yeast kana bacterial vaginosis any infection
kana ene inflammation kuguo ri ni akuhia kogo abo ni arahia ri ndakauge no muthuri mathii marorwe ri niki kiratuma ahia kana semen yo ni njega ina infection kana nake we njira muthamaki ina thina haria tumia njenga muno woiga matiga kiroge kumorere etiko so no mafatie gwikira pad kana tampons magethie kuria marathi thutha kuna ke mweri itiko iteka ni igũitĩka no nyingĩ citĩkaga gĩtanda-inĩ na igacoka igaitĩka ũgĩthiĩ gwĩthamba rĩrĩa ũrĩgĩũkĩra ititĩka cikoragwo arĩ ml maximum 10 koguo ti kĩndũ gĩgũtũra gĩitĩkaga harĩ no pelvic or lower abdominal pain aha kinena-inĩ magaturwo nĩke hau rĩ harĩ organs gĩkundi harĩ bladder tũngĩ ũngĩambĩrĩria na mbere ya mũtumia rĩ ũgũkora wahĩtũka ihĩndĩ rĩrĩ rĩtagwo pubic bone rĩ ũgũkora thũngĩ ya mathugumo wathiathia na thutha rĩ ũkore nyũngũ ya mwana na ovaries ciake uria cikĩikaire mĩena-inĩ nyũngũ wathiathia na thutha rĩ ũkore njĩra ya kĩoro so indo icio ciothe rĩ ciĩ haha pelvis ciothe ciĩ hĩndĩ-inĩ rĩu rũhonge hetagwo rũhonge nĩ honge ũrĩa mũndũ angĩnyita njohero ũguo rĩ hau kĩanda so ciothe irĩ hau so pelvic pain nĩ kuga any of them no akorwo nĩ njĩra ya kĩoro rectum no akorwo nĩ njĩra ya mwana no akorwo nĩ ovaries no akorwo nĩ tubes no akorwo nĩ bladder it could be no akorwo nĩ any of them iratura no akorwo ĩrĩ possibility ya rectum cancer yes no cancer ĩgĩgakinya gũtura ĩkoragwo ĩrĩ nene biũ koguo nĩ mũndũ ũngĩrakorwo akĩona thakame agĩthiĩ kĩoro kĩnene so gũtura usually ti cancer ĩrĩa ĩturaga nĩ ya nyũngũ tondũ yo nĩ ĩhithĩte ĩyo ĩrĩ ũndũ ĩhithĩte koguo no ĩture gũtuĩkaga mũtumia angĩgĩa mwana kĩno gĩtũtũmire kiugo kĩega gũciara mwana rĩ gũciara nĩ ta gũkohoka na thutha gũkũ atumia macokaga kuga nĩ maraturwo haha rũhonge rĩ nĩ agĩkorwo hihi mwana nĩ agucirio mũno na mũno ciana cia ihĩĩ rĩu atumia makenagena mũno atĩ maraturwo nĩ honge ũkaigua agĩkwĩra nĩ ũĩ ũrĩa mwanake ũcio arĩ mũnene gũthiaga atĩrĩrĩ mahĩndĩ mothe rĩ manyitithanĩtio nĩ kĩndũ gĩtagwo cartilages na ligaments mũtumia arĩ gũkinyia arĩ kuoha nda akinyia wiki 37 rĩ rĩu mahĩndĩ ligaments nĩ ciambagĩrĩria kũregera cigatuĩka soft makambĩrĩria kwĩharĩria ũrĩa makagĩa mwana ciĩharagĩria cia ihĩndĩ rĩrĩa mbere rĩtagwo pubic bone na cia mũgongo na cia mahĩndĩ so nĩguo akahota kũhingũka so mũtumia angĩgĩa mwana in fact ona nĩkĩo maremagwo rĩngĩ ona nĩ kũinamĩrĩra wega na ihenya because mahĩndĩ maharaganire no nginya acoke eke ma exercise mangĩ atakũthĩnia mũgongo wake mũno nĩguo mahĩndĩ ligament icio igacokana so angĩkorwo nĩ agĩire mwana akĩambĩrĩria kũrutithia mahĩndĩ macio wĩra mũritũ just o immediately ligament iyo no yage gũcokana ũndũ ĩkũnyitithania wega so nĩkĩo hihi andũ mangĩkorwo makĩigua ruo honge no ruo ti ruo rũingĩ atĩ rũngĩtũma mũtumia aremwo nĩ ũrĩa areka mareka maũndũ merĩ njenga makauga matigũciara tondũ wa maũndũ ta matatũ matikwenda nyondo ciao igwe namba tu matikwenda gwĩthũkia atĩ njĩra ya mũthamaki ndĩgakĩarame newe ngĩ nĩ rĩrĩ maũndũ macio wagweta matirenda atĩ mathĩna macio ma mahĩndĩ mao gũkohoka
mekwenda maikare matekuigwa mahĩndĩ matibati gũkohoka mũndũ anina wiki 3 ũguo acoke eke ma exercise rĩ mahĩndĩ magũcoka ũrĩa marĩ kũmatigetigĩre that is not a reason nyondo no ikagwa kana nĩ agaciara kana ndagaciara no ikagwa at all na njĩra mũthamaki nĩ ekaregera kana aciare kana ndagaciare na in fact ũrĩa njiguaga nĩ ũrĩa airĩtu mendaga atĩ maciare na cesarean section nĩguo matikagucie njĩra ndikarame eke ndĩmere atĩ ũrĩ gũkinyia wiki 37 icio ngugaga rĩ nĩ waigua ũguo mahĩndĩ meharĩria ona njĩra mũthamaki ndiũĩ atĩ mwana agaciarĩrwo na kũrĩa rũgongo so nĩ ambĩrĩria kwĩharĩria so kũgĩa mwana na section ti kuga atĩ njĩra mũthamaki ĩgũikara ĩrĩ tight no ĩkũloosen and ona ũngĩgĩa na cesarean section no nginya ũcoke wĩke exercise iria ciĩtagwo kegos gũcokania njĩra ĩyo so ndĩrucenaga atĩ nĩ tondũ mwana nĩ aumĩra ho nĩ cokanaga in fact ĩcokanaga ona mbete ĩtakũrũga mbere gũkĩrora mũndũ arahana no ciũria igĩrĩ hau mutumia ohete nda njengarĩ ona no nake kĩmwĩrĩ nginya nĩ hangĩũrwo rĩu tiga kwĩna mũthamaki ũroka kwĩna mwana ũroka angĩkorwo ndeo ndĩrĩ na thĩna rĩ nĩ nda ĩigĩte wega ĩtarĩ na mathĩna angĩkorwo nĩ nda njega ĩtarĩ na thĩna ona ũrĩkũ rĩ nĩ monane kĩmwĩrĩ kinya rĩrĩa rĩthiĩ rĩbagod throughout harĩa twĩraga andũ matikonane kĩmwĩrĩ no pregnancy ĩrĩ na thĩna pregnancy ĩratuĩka atĩ nĩ threatened pregnancy ĩngĩinainio hanini pregnancy ĩngĩkorwo cervix yake ti ndaihu mũno pregnancy ĩngĩtuĩka lost ĩyo nĩyo tũhingagĩra athuri but aya angĩ normal rĩ kawaida ndio au komawete na igwa kana ukomona kiate mutumia arĩ gũkinyia wiki 20 wiki 20 cia pregnancy nĩ kuga atĩ nyũngũ ya mwana ĩcontainĩte mwana na ĩga contain placenta na ĩga contain maĩ weight yothe ũngĩcitua hamwe rĩ nĩ ciatuĩka kilo 2 kana kilo 3 so angĩkoma na ngara mutumia arĩ pregnant ĩyo nyũngũ ya mwana rĩ ĩgũikarĩra mũkiha twĩtaga vena cava nĩ vein ĩrĩa nene mũno ĩcokagia thakame ciothe ngoro ĩkoragwo thĩinĩ wa backbone inside hau ũguo so angĩkoma ũguo rĩ nĩ akomera vena cava na nĩ ahinga thakame gũcoka na kĩongo so ona no atuĩke no ambĩrĩrie kũfaint arĩ o toro so kana nĩ kĩmwĩrĩ maronana kana matironana kĩmwĩrĩ mutumia arĩ gũkinya wiki 20 ndagakome na ngara methenjere ĩngĩ makome na mwena kana na mwena same then goes for the kuonana kĩmwĩrĩ atĩ arĩ gũkinyia hau rĩ mũtingĩonana akomete ũguo no nginya muonane mũkĩroranĩte kana dogi kana amenyererwo no ndagakome na ngara arĩa angĩ njega marandĩka makauga atĩrĩrĩ ũmwe ndagĩtarĩ rĩmwe mũtimatemaga harĩa kĩanda harĩa mũtimatemaga na magathĩ harĩ handũ tutemaga na magathĩ nĩ marandĩkana mũno atĩ rĩmwe rĩ mũmatumaga ta ciondo andũ a matumia ũrĩa kwagĩrĩire makarakara mũno matwandĩkĩra makauga atĩ mutumia arĩkia gũtemwo rĩ abatiĩ gũtumwo atĩa na tu mũthuthuri nake rĩ gũtikĩgirĩra ngaragu eterere ihinda rĩigana atĩa mutumia akĩhonde tondũ nao kwatuĩka atĩ njenga nao kwĩna arũme nao mararingithia ironda ici matireterera ihone matemwo mabatiĩ gweterera wiki 3 ona atarĩ mũteme mabatiĩ gweterera wiki 3 to kwĩna magĩa ciana matarĩ ateme to nginya matemwo every time tutemaga no harĩa nja biũ harĩa ngothi-inĩ noho ĩngĩaga kũgucũka wega tuone kĩongo gĩkĩ kĩauma nĩ gĩgũtarũra vibaya kũndũ kũingĩ
riu nirio tutemaga handu very neat niguo tukaramia niguo ndagataruke, and especially no ataruke very badly kuma njira ya muthamaki athiete na njira ya kioro haha gatagate hari agatagate-ini niho in fact niho softest na niho twetigagira muno ndagataruke tondu angitaruka hau riu akunyitithania mathugumo na njira muthamaki na kioro chiguthie cinyitanite so kabate mo haha mwena-ini tucoke tutume wega na tutitumaga ta kiondo tutumaga wega sometimes ya ndure skin ciao ni igiaga indo twitaga keloid skin yaku mwe mwenyewe kana mihonere ya skin ya mundu itihanaine so no ukorwo we watumirwo no gitumwo wega biu ugicoka ukigia keloid kana wathire ukiambiriria muthamaki akiambiriria gukwiriria ndigi kiambiriria gutaruka you know before time yes kana no tutumaga wega muno ndigici ni iria cia nyairo ni kana ni iria cia dissolvaga abati gutumuna na ndigire ko iria ithiraga cio cia o cio cia ko ndagacoka gutwika ndagacoka kurutwo ndigi na wauga Jimmy ayorona meterere 6 weeks 6 weeks 6 weeks in one month and 1.5 months by the way hede ono leo mutimia atwikaga fata uringi atimia ingi so matigetere week 6 matengerete nakuo otherwise abechoke abeoke o waka abe mboke kwa kana kwa doctor whoever it is maheo kiria makuhuthira todo no heda sawa ciuria ni nyingi ndagitari uyo arauga hai ndenda kunyithania ciuria igire haha hai nilipata ball ikatoka gusia akimiskari akauga na niko sawa since then nimebleed for 2 months akauga nilienda hosi nikaambiwa niko na PID nitapata mtoi kweli igwarori akani akagia mwana rege na kiuria kinatha muno tondu ni kiuria ona last week cioririo ta ithatu inyoguo urauga atiriri nilitoa mimba nimetoa mimba mara 2 sasa natafuta mtoi sipati utire hedi tuikara nawe ndagitari haha na tutigie na ciuria igire kana ithatu cia airetu mararuta mahu it's very sad noru heyo wagire na miscarriage arauga ableedete mieri straight up akoria kana ni akagia mwana ringi na riu uyu uracaria mwana no ni aratwira pio ati ni arutite enda igire mundu angigia miscarriage ri ndabati ko bleed kindu kirugite wiki igire so akibleed wiki poroga hauri ni kuga 1 either hena problem ya nyugo 2 kana hena problem ya thakame 3 kana hena infection so please ni athiarorwo very quickly onwo niki no akorwo na PID dirauga ndari na PID no PID tikuga ati ni ura bleed na gukunja PID ikoragwo na kuria thiini so mundu ari kugia nda ambiriria ku bleed muno ria kuri indo twitaga mirimu itagwa choriocarcinoma itari miega so ni athiarorwo ati tindeto ta ici ari nacio nikio arathio na mbere ku bleed narorwo kana another thing no akorwo kiria kia miscarriage after the miscarriage indo icio citiathirire nyungu ciko etoire egeragia o guciruta so she needs kurorwo thakame ati ndari na icio ciretwo korio ahorwo bicharorwo ati ndari na kindu gikaire ku thiini tondu after 2 weeks ni abati kurugama ni abati gutiga kuona period I mean ni abati gutiga kuona thakame igithie beyond that there is something not right uyu nake urutite ciana igiriri na arauga riu arageria gucaria mwana ni agite tariri iritu aya na ona ringi urakorwo na mwetire itu uguo yeah no mahune mararutwo pio let's just come out openly to get adone ni mareka abortion muno danger ciayo na riria waruta na upcoming dangers first of all really
mwana ari kuingira ndabati kurutwo no arutirwo ni nature ndabati kurutwo angiko nduhota kurora mwana uyu mugie uheane kuri aria ma adaptaga ciana but angiko mundu neka abortion termination abortion ni medical term so ona miscarriage ona termination ni abortion angiko neka termination uguo ni kuga ati ni a force that you marry kuri maundu meri mangikika one no o ne kugate mwere ndure hariirie guciara koguo haria hetagwo cervix ni no ginya haramio hakiraga kwararamio na toindo tumecumari twararie kinya uri kinya gukinyira kuria kuri mwana niguo rute that pregnancy so two things can happen then one no co-introduce infection na kuthini so that riria ona yarutwo yothe ri kugia infection kuria fallopian tubes akale moringi ni kugia mwana todo fallopian tubes ni ciehingire na infection na in fact one of the commonest kiria gitumaga tubes cihinge ni after miscarriage agiko especially dana heo antibiotics cia gukavadra cio so no akorwo ni mikiha yehingire agiko no arona period that is the only reason that I can think of ya kuhinga mikiha ikorwo sperm itirahota gukinyanira na itumbi okay undu uri ungi urehaga thina ni ati ni undu wa kutwa twaramirie cervix muno ringi no akuenda na yakinya mieri 3 kanena itike so kuri maundu maingi matokaga wega ma miscarriage na ngikorwo no nginya rutwo ni arutirwo handu a proper medical facility ti kuria mathia kurutana na ndio marutaga nake utagwo na koroshi that is wrong one ni gugutigwo material ko thiini gutwika infected two ona mundu no aturwo nyungu ya mwana akwire hau na three ni agakinya kwihinga mikiha igukuma jenga twikiri tukicoka ni gutwira atire tuiguaga ati hi mutumia agi miscarriage kana ko na stillbirth ni mathambagio guthambio kuu ni kuga atia tu jenga ri uhoro wigi ati njogu ni remaga kuma ndu njogu irutagwo atia njogu jengare ate niregeire mwana no njugu ate niarega ndio kana acokie kana atucokerie jenga tugicokia ketwambe tuikirie ketwambe tuikirie halo mwanaume atapata shida na akikosa kuonana kimwili na bibi yake kama bibi ameenda kwao na haina kimaruga ate kana arumene marwaraga prostate ni kwa kuonana kimwili warauga mama ndari kuo wakoria ka no kugia na mathina kidogo kana fange tuikirie soke kahinda atari kunene onanie riu ite icio rona umenye gite-ini gia gatatu hena kopi ya shapi umire kwe we uhape tuketie we ni tu pale mama itu akuvitire pale u ni kingi urula ni kiona kutuhinya Ndukahetũke mwathani ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282 * 282#. 282
geria kwirorera tafarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake. Nyitanira na Nyambura wa Kabwe akeiga huraniri latrini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro muno thiini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wena kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthi tukire thiini wa tabarira ya Omuthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ nĩ twaingĩra harĩa hetagwo ha gũtiriha. Asante sana. Ciũria nĩ nyingĩ mũno njamba ya wĩra. Eke twambe tũrie kĩu tuoria aterere njogu nĩ remeire thĩinĩ ĩkwatia tu hĩndĩ ĩno mũtumia araheo mwana rĩ hĩndĩ ĩno mwana areohora rĩ no inyuĩ mũrutaga njogu yake. Number 2 ĩno tuĩka atĩ nĩ yaremera thĩinĩ newe gĩtũkũrĩtie gĩa atĩ gũthambio thĩinĩ wa nyũngũ. Mũtumia angĩgĩa miscarriage rĩngĩ na rĩngĩ kĩndũ twĩtaga incomplete rĩngĩ no agĩa miscarriage na yothe ĩthambie yume yothe yo yenyewe ĩyũnũre wega yume yothe. No kũrĩ rĩngĩ na rĩngĩ especially mbere ya wiki 14 ikinyĩte rĩ kuri rimwe ikoragwo undu uria imatereire ndingihota kwiruta yothe igetwo kindu gitagwo incomplete. Koguo kuri ciumire na kuri citigitwo cimatereire nyungu-ini. So no nginya tuthie tugacithambie tucieherie for 2 reasons. Ungiaga gucieheria mutumia ucio ndagatiga kura thakame and 2 ni igatwika infected nyungu-ini yo irehe thina. So no nginya athambio cieherio. So tondu ni indo dead mundu ari kugia miscarriage ri kindu kiu kiuma pregnancy riu ni dead ti kindu kia mwiri. So ni kindu gikwatie kirutwo biu kihere. So niguo tuthia guthambia cingiko ni kindu gitagwo incomplete. No kuri ingi ciumaga cigetwo complete ari uguo tutinida gwikwo uguo. So mwana angiciarwo auma jogu niwe koragwo inyitĩrĩire nyina nyũngũ ya nyina ĩgathiĩ kwĩ mwana nĩguo mũheage oxygen na mũheage irio. So mwana arĩ kuma rĩu niho harĩa ũiguaga nĩ twa clamp jogu nĩguo ĩkarengwo cord ĩkarengwo in between. Jogu ĩno rĩ nĩ batie kwĩyũnũra yo yenyewe na nĩ batie kuma within half an hour ya mwana kuma. Nyũngũ ehihinye emerute ya mwana kuma. Ĩngĩaga kuma rĩ ĩngĩaga kũrĩ rĩmwe ĩyũnũraga nuthu ĩkarema kũnũka kũu kũngĩ gakakũrĩkia. Kũrĩ ona ingĩ ciremagwo nĩ kwĩyũnũra atoro indo twĩtaga ibatie kwĩigĩrĩra haha surface. No kũrĩ ingĩ cingĩragia ta irĩ na medita na kũu thĩinĩ ciĩtagwo acreta. So kũringanaga na ndagĩtarĩ ũrĩa kuona. Kũrĩ imwe ciĩyũnũraga hanini so kũrĩ imwe ciĩkwĩyũnũra wega. So what we do nĩ kĩndũ twĩtaga controlled cord traction nĩguo tũteithie nyũngũ ĩrĩa kũruta rĩ tũnyitaga tukagucia kahora tukauma nayo yothe na tukarora ati ni auma yothe tondu hari uria tumiroraga na hari kwinyitirire nyina ri hari uria tumiroraga tukona ati ni auma yothe. In fact iyo jogu kwaga kuma it's one of the commonest reasons atimia makuaga makigia ciana tondu ingĩyũnũra hanini riu kiria ni kironda nyũngũ no nene kiria ni kironda kiraura thakame na nyũngũ ndihota kwinyitia niguo irugamie kuironoka ni kuroira kuironoka ni kuo kuraura. So twendaga yunuka yothe yume yothe niguo nyũngũ ihote kwinyitia. Ingĩkorwo na kĩndũ thĩinĩ ndĩngĩhota kwinyitia. So ingĩkorwo partially ni yunũra na partially ndĩyũnũrĩte rĩ that's very dangerous
koguo no nginya tuthie very quickly tukagerie kumiunura hero na ultrasound kanike kana kuruthiria murathi riu twithieta riu tuthire thieta twambiriria kumiunura tumirute biu kuri ingi tuiguaga ati ndikunukite ona hanini kuri ingi in fact icio twitaga pancreatitis cire na merita so bad kuri ingi cikinyaga cikoho hau cigatigo hau cikinya cikebuthia tondu ndungimiruta no urutire nyungu ri yothe tondu ni yaingirire na kuu thiini so njogu ni kindu na nikio twiraga atimia magire ciana mathibitari ti undu wa mwana actually ni undu wa afterbirth ni undu wa njogu ndio no ekoragwo na mathina maria maingi muno ya hera gwate mutumia ri agire mwana njenga hari facility igikorwo ina nginya theater exactly tondu riu angiko iyo placenta heranire partially utwe ni ukumuruta haha ukimukinya Nairobi hospital ni athire no twakura you see uterus ikoragwo at any one given time ina 25% of the whole body's blood so igiamberia goita ri you can imagine how quickly igoita yes hari mutumia oyo wa miscarriage yes kana ageretie kuruta nda yes haha te magwaga ni guthambio yes na it is very painful niki kiwiko githio na mbere tuthambagiria thieta koguo ti painful tutithambagia turinja this is no thieta backstreet ndagithambirio backstreet ndio ria ngithambirio backstreet ni thieta ni kundu agonetio already proper ono wa kuruta placenta ni mugonie na haha ne gucoka muthece shindano warikia either kana kumuthambia kana ni tukumuthesha shindano ya kugeria nyungu enyitie yes yeah tegano aigu horo no guthambia tutithambagiria gukunja tuthambagiria in theater icio ni ndeto cia theater woiga mutumia ugikorwo ena thina tocio wa miscarriage kana termination tau kwina njenga mundu onandika atiriri kana ateke ke ndari ati ne karugaga mambirigani na placenta gakeita gakeita kana gagatua kana rike gagatua knot gagathondeka kiana kana gikundo yes riure iyo ni na qualified termination kana guthiaga that is even very sad oguo ne kuga atiriri ucio mwana ni agukua nudwa supply especially age twa ikundo egucie ni supply ya oxygen na irio ni athira ni agukua riu guthiaga ate such a case ewe onoyo oraiga mambirigani akoha kinya maguru ni mohaga na ngingo mutimia ni athikagiriria mwana wake uri arathaka na ari uri mwana athakaga o itha mwana no nginya umuigue ni athaka ungikaigua ati mwana waku ndarathaka uri athakaga especially ni anyihia mathako kana ni waikara ta mathaa meri matatu urainainia na ndure uramuigua please tengera thibitari na ruwa muno tondu aitha no akorwo ni arenyitia ngingo ena code arenda kuita no ndeitite biu koguo ari undu angisevwo kana akorwo ni kugurwa kunyitagia koguo ni arahinga food na oxygen supply so kuri uria tugikaga ata sound tukarora ati quickly niki kiratuma mwana uyu age guthaka then tugakideal nake angikorwo ni mwana ugukinyite kahinda angi survive tugeka cesarean section very quickly tukamuruta on that note ito marigitari na mumako maringi muno kuria miciini ukaigua atumia ukaigua makiheana story at some point sometime my sister aikarire akigwa mwana ndarathaka and she was very worried hoine yo ri mutumia umwe twira tikai kumaka ndimo musaidia soda hehu ya fanta agikideherwo ria itagwo madia bane ni anyue wega pio imagine akirikia the second third sip mwana akiaja ogaka iyo nawe ni science yiko yo to science is kana kare kanyotu tari uge twanona tore to ciare uge tuheirio kana utuhe soda ni wonaga uria
sugar high, hyper is the same thing. Kwoguo mwana ucio no ni gukoma ari otorotu ni kuboeka kaboekete ni makomaga na magokera na no uko ni oversleep ni makomaga na magokera na magokera na magakoma, but every hour mwana ni abatie gukira ina igwe ni eka kaundu every hour. So reu kindu kire na shukari githia gikahe about half an hour later or 20 minutes later. Okay. Shukari ucio wakinyira mwana agatuika shuka haya kaberia guthaka. So that is a home remedy. No, I don't know make uguo. No ngigua piu mwana aku ndarathaka ri thi thibitari quickly. Ucio nundu ona ngiukira ucio nundu avati guka ere ndagitari kana rimwe ne gaikira karaikara gate guthaka angigua ndarathaka ni atengere thibitari ri na thieta tondu wahota kuigua riu ni tukuruta mwana uyu immediately, either to save the mother, save the baby. Iri atumia ri ndona jenga makiandika haha atiriri maiba maguru ndio mena nda mabati kuibuka thutha wa ihinda rigana atia rikia kuheo mwana. Muibo uria nomore wa kuiba maguru ubatie kuibuka ta kiumia kimwe heo mwana uthire. No atimio othe managia ciana ri gutiri utari wa utokarago na kauibo kanini maguru forever literally o mwana agioka ibaiba but hari uibo tari mwega ukorago wi high blood pressure ya pregnancy ucio uibaga ukaiba maguru ukaibothi ukaiba ciara cia moko, so ucio ti uibo mwega, ucio again ni uibo ubati gutengerio thibitari henya muno. Jitikiria inyitithania ciuri igire haha urauga morning jenga nilipata ball ikafika 19 weeks njia ikafunguka na nikapata mtoto vizuri but alikuwa immature akakufa. Daktari akasema nilikuwa na short cervix. Na kawa nahofia nisipate ball ingine, nikipata ball ingine itatoka tu kama hiyo. Na Kiogia akauga atiriri napatanga watoto normal delivery lakini wanasema cervix yangu ni ndogo. Akauga lakini after kupata huwa na bleed sana mpaka naenda theater kuangaliwa inatoka wapi. Mtoto wa tatu walisema there was some tear in the uterus, naweza pata mtoto mwingine, but the key word here is short cervix. Tondu naigua uyu ri ni arakinyia tam no akinyia aciara aka bleed muno nginya agatwarwo theater. Uyu nginake akinyia pregnancy wiki 19 aciara normally no aciara mwana stillborn tondu ni premature. So no oere manari horo wa kindu gitwo short cervix. Uyu urakua mwana tutam ndari na short cervix. Ucio no akorwo na ari na kindu gitagwo dystocia kwaga kuhinguka wega. So no kwa short cervix irekagiriria mwana mbere ya gakinya guciarwo gaga kuheha gakahinguka mwana kauma. Angĩkorwo nĩ arakua mwana tutamure iyo really t-shirt na size ya cervix ikoragwo ari 3.5 centimeters to 6.5 centimeters atimio othe, so no akona 3.5 not short kana so anyway ucio no ako dio niki kiatumire bleed, maybe akigia mwana ri ni apushire atahingukite fiu akigia kindu gitagwo cervical tear. Leo ebleedaga uru muno na nikio havire guthithieta kurorwo niki kiratuma. Actually mundu wothe ari kugia mwana a bleed more than 200 ml cia thakame agia mwana no nginya tukarore niki ara bleed beyond that. Like I said, kiria kiuragaga atimia the other muno na guku gwitu Kenya ni ku bleed after delivery. Na no nginya tu agakorwo handu tuguthie turore niki kiu kiratuma bleed niguo turugamie bleeding iyo tuone niki agonete atutume ogorwo ni kuria uterus ikiri na indo tucikurure ciume ciothe. You know, no nginya athithie. So ucio ti short cervix, maybe the cervix itahingukaga wega but not short. Uyu wa short cervix ri ni kuria aingita acio
ciekaga uguo na mwana ayura nyunguri agaitika literally tondu cervix ni so short kaberia uritu wa mwana ukaberia kumihingura akauma no kuga ati ndakagie mwana ringiri uguo ti kuga wega tondu agia mwana umari cervix ni twikaga some sort of length so ari kunyita nda ingiri uria twikaga ni gwikira rurigi rurigi hau niguo ndigakuhe muno na tukacoka tukamuhe dawa ingi cia gutuma uterus ndiga contract gakinya riria tukenda ambiririe wera kwa mukoha tukoha kindu ni tawo nayo no mucoka muka stitch mugacoka mukamuhe bed rest a lot of bed rest na neo matonanaga kimwiri ndwagithie nyingi ute the whatever the stitch hekiuria hakiorio Jabaira ni joina ciuria ciganona how no arauga atiriri please ask daktari what causes polyhydramnios or something in pregnancy and what are the risks. Polyhydramnios mwana akoragwo ari in what is called an amniotic sac na ku amniotic sac kuri mai macio hydramnios so kuri mai maria kiasi mwana athakagira ho theinie polyhydramnios ni kuga ni maige muno maige ha poly ni maige muno sometimes one of the commonest reasons ya kugia polyhydramnios ni andu mari murimo wa diabetes ni magiaga angiko mwana ucio ringi ena thina wa spine ni magiaga polyhydramnios mwana kana nyine na diabetes so kuri maundu maingi muno magirehe polyhydramnios uru wa polyhydramnios ni ati reu one mwana no akwari abnormal two no akone diabetic so they need to be checked very carefully na three riria magakinya kugia mwana ri reu tondu ni kimai kiingire ndungireka maumeo hwa tondu ni maguthuka ciuga so kuri uria akinya kugia mwana ukaruta mai macio kahora niguo matigathukie na kuria thiini ukadrain kana ukadrain kahora ugicoka kuruta mwana na mwana uyu aciarwo are there any dangers cia mwana mwenyewe no akorwo thina uma we no akorwo ni mwana uma na thina nikio kugeire polyhydramnios kuri congenital malformations citumaga kugia icio kana nyina no akwari na diabetes in which case akonidi guchekwo very nicely niguo mwana wanda kage congenital malformation two daga congenital digigiceke kai ni yagire dakage na kwaga enough sugar in the baby so ne kindu kirorago very carefully polyhydramnios na uru ni ati itumaga ndayonekete ri nene ona kenyina ne very uncomfortable tondu ari na kimai kiingi no ru arauga ni agita ciana ici na ciana ni igire ena ciana igire they all normal we die na diabetes but every time ena pregnancy ni agia na yo polyhydramnios then digwecia ni real polyhydramnios no kono gitakuneneha polyhydramnios ni abnormal. It's abnormal. It's abnormal. Okay. It's not a normal thing. Tajira tiri turi hau hegi amniotic fluid. Ni kuri he emergency jira ugokoro the involved now. Wetweka kwena hind waters na fore waters. Leu owo tuwecirikia baru handu ukigwa wakairuko niki he mai ni mauma. Utwara mutumia wena thibitari ri ala wekiro all the things dali na labor pains dali na anything mwana wekiro uria muthikagiriria ngoro no akiro ndukamake ni front waters ciauma but the hind waters are okay wa kiogo kia mwana ri kirorete na thi neta nguniko ekunikaga haria kianda okay pelvis ya nyina so mai mamwe no makorwo
twitaga herniation nä ta å rä a å ngä nyita baruni rä na maä na tå maä tå ngä tå rä haha mbere so macio metagwo four waters nä marä a matongeretie kä å ngå kä a mwana rä u marä mbere ya mwana maya mangä mothe marä thutha wa mwana so marä a marä mbere ya mwana rä no matå rä ke na maitä ke kabaruni kau no gathiä through the cervix na gatå rä ke na gaitä ke but mwana arä gå tå rä ka maä kana nä haidi kana nä foa no nginya aciarwo within 24 hours angä kwarä må gima anini angä kwa kinyä te tondå å guo nä kuga atä kå rä a aratå ire agitä irwo infections nä maä rä rä u nä kwahingå ka na nä akwambä ria kå gä a my infections so angä tå rä ka maä na nä må kinyu wa gå ciarwo nä tå inducaga rĩmba nä guo aume angä korwo ti må kinyu wa gå ciarwo tå må ikaragia thibitarä tå kamå he antibiotics cia kå gitä ra maä mwana ndakagä infection tå gacoka tå kamå he ndawa cia gå tå ma mwana amacue na ihenya nä guo agakinya gå ciarwo so kuma maä ti å ndå må hå thå in fact må timia angä ona maä mwa mwana mauma nä athiä thibitarä ihenya tå rä kä harä må rimå wa cukari å kaga hä ndä ä yo må tumia ohete nda nä tagwo gestational na atä gacukari kau gatä narua is it mutumia ukorwo diabetic kana nä kä kä u gestational diabetes ĩgĩaga o mutumia arĩ pregnant arĩkia ĩkahona arĩkia nĩ batiĩ kũhona but about 40% arĩa magĩaga gestational diabetes rĩ no macokaga kũgĩa type 2 diabetes no ĩnyite mwana diabetes nĩ inherited type 2 ndĩngĩmũnyita in that sense arĩ thĩinĩ thĩna wa mwana arĩ wa diabetic rĩ nĩ cukari na in fact twana tũingĩ nĩ tũkuaga mũno twaciarwo ũguo angĩkorwo nyina ndaramenyekete ena diabetes kana nĩ gagũciarwo karekega mũno karĩre wega mũno acoke gakue na reason nĩ atĩ karahũthĩrĩte gũkoragwo na cukari mũingĩ nyina arĩ diabetic rĩ cukari in the blood sugar nĩ very high so mwana ũyũ arabindagwo na cukari mũingĩ rĩu aciarwo rĩ mwana wa diabetic no nginya arorwo na heo cukari ihenya mũno otherwise ũngĩikũrũka nĩ agũkua so that's the only big problem President tũkĩrĩkia wĩtagwo John Dramani Mahama president wa Ghana araugire atĩrĩrĩ Njenga atĩ ngũyũ kuga nĩ aratũirorera president wa Ghana auga atĩrĩrĩ tũtikarĩage irio thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ yakinya tondũ araugire atĩrĩrĩ acerete one of the centers cia cancer akauga atĩ athiĩ labu icio rĩ ĩkũrora jasa gacikere kũhingũra mahingũraga atĩ cancer ĩratestagwo na cukari atĩ wakonta specimens icio muoyaga rĩ aronire nĩ cukari rĩu areraga andũ atĩrĩrĩ mũtigakĩrie kũrĩaga thaa ĩmwe ya hwaĩ-inĩ mũkarĩa mbere nĩguo mu avoid cancer na diabetes ucio muthuri nĩ atarĩte rika wega ũngĩkĩrĩa maingĩ mbere auga na acoka arongerera atĩ na warĩa thaa ĩmwe rĩ ndũgagĩkome ũrĩo ũkome rĩu kuma thaa ithatũ nginya thaa inya hau nĩ araugire wega hau yes but it is true cancer nĩ huhagĩrĩrio nĩ cukari for sure no ti kuga atĩ cukari nĩ wakĩrehe cancer no kuarauga kũrĩa rĩu nĩ ũkũrĩa properly ndĩkũmataka nĩ thaa ĩmwe kana nĩ mbere nĩ kũringana na ũrarĩa cigana atĩa na nĩ what quality ũrarĩa rĩu rĩ uga ũhoro na ũcoke ũtũhe rĩrĩ patient erĩ ũgatũhe examination ya gũcelebrate birthday yako rĩu we can pick randomly. You can pick 2 random ones. Tukutumire ati nä rwa gä tä o gä a kä må rä acio no gå gagä tå rä hia cio nä wä ra
ino ugo horo kula magikuona na namba yaku Rege wona ndaka na rege ukoro guku gimuri kundu gutumaga njenga na ihura matinde magithakia geithie tata nowe geithagia riu tata nende angegeithagia but reke geithie tata etagwo Wangari akoragwo na kuria kianjo ya kundu Rift Valley kianjo ya Rift Valley joke njugi ati ngoragwo Nairobi Hospital Doctors Plaza second floor room 211 Dimo chito ne 0721 938 0721938208 na ne korago nyandiketwo ne kindu gitagwo She Chooses to Live Initiative iyo yaragiriria ndeto ici turaririria cia timia and she chooses to live because she knows so ne knowledge tukorago tukiatimia all the time ni hesuria ihaha na gucia ni tuguka tuciariririe mutumia agiro ni kuonana kimwiriri niguo agie mwana what time two ni kurorio hena gimuno maroria uria mekugia ciana cia tuhi ruo akigwa aga you know ndeto ni nyingi iri heanagwo hau ntugakuria kana no thure guciaraki ate gwenda kana ga kahika gwena kana ga kairetu ninge ru na ate na ru miaka taitu na njengare kana tubatie kugia ciana kana ni ndo twakura no curo gatucokeria kana oria wabui ne jwa kenete muno ni ndeto ici oine ri wabui ni akinyire wabui kata kinyire uria mworo gukukira ni well done na ukirora president ukiaria thembo ya hwaini president ni ukorwo akiariria bururi kuma thembo cia hwaini umothe tukigwa uria gutwira turahoya twehererie igoti ria nyumba ametigeri voluntary hari mundu kwenda athie na bena kurengwo no hari mundu tarenda ri areke tutwe bange kana te muthuri ndikuona muno keria no tukumuigua Ayubu 14:5 matuko ma mundu ne matare ni oy muigana wa miaka yake amwikireire mihaka atangihota gukira na kuherethu ithatu igiri kuri ihinda ria guciarwo na ihinda ria gukua kuri ihinda ria kuhanda na ihinda ria kugetha kumanya riu rucio wina athuri rucio twakona muthuri ti Kigoci wa Emiri na ndagitari Nyamu Njoka ni tukoretwo muno tukirora undu ititwo magongona ma Mugikuyu ni ndigutumira ga clip ka uhoro wa kindu gigwitwo riria andu megukomania mutumia na kahinda ka mweri irauga ate even in the spiritual realm please I'd love to see that even in the spiritual realm irakwira ate gwe kundu dathiete Zambia mena ngaragu nene muno atumia othe ni story dekire ikoragwo YouTube atumia othe merirwo kuria mundu othe ina kahinda ka mweri agaikarira tiri ni kwaurire mbura nene nginya kimakuwa atiriri no jo na kuri kana cyo cia university jagaba yetu keino kare muthie muthome kindu gitagwo micro credentials tukothi twe hotu gutwa mweri twake na ni uguthondeka mirigo very nice asanti hau niho tugukinyeria mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime. Guess what? Tumekana fi netawakinya anguka na hoduraina musie akufarju akila mtu hapa ndani moto ai sitaki kitu kingine
The baddest, the illest, the craziest dance show. Tukoragwo na goko uo. Mwena wa 254. Nedashi mwaki. Each and every Saturday, Shikwe Hada Dinashara, Nanu Dugo, Washesha, your number 1 TV station.